Thutha wa athaki a mathako matiganite kuheo njanjo ya COVID-19, riu ministry ya mathako iri na mwihoko mathako nimegucokereria gutari na wagagu oro wothe. Hindi kurari kuhinge. Undu uria turekire wa bata muno ni kwamba gucanja athaki aitu. Turacanja athaki aria mathakaga na nja, turacanja athaki aria mathakaga guku Nairobi National Premier League, turacanja andu aria mathakaga local leagues. Gutire muthaki Kenya ino uthakaga utari muhure cindano. Turahurire andu cindano cia AstraZeneca vaccine andu 4,000 na 500 ma 13. CS ministry-ini ya mathako Zaki Kinuthia augite riu hatire kigiririria kia mathako gucokereria mari mothe, guku akiuga aingi a athaki marari na ihinda iritu. Athaki aitu kuhinga kwao ni kumagiria kuria, kumahingira mathako ni kumatunya mioyo yao, tondu mathako kurio ni toria andu angi mauga ni hura biashara. Oho Kinuthia ni augite ati Kenya niyo ikumurikwo muno mwaka uyu wa 2021 ni undu wa gutabania mahenya ma World Rally Championships oro undumwe na mahenya ma mbeu njithi ma World Under 20 mweri-ini wa kanana. Mabururi 155 ni magoka Nairobi. Representative aria qualified ni takuga atire World Cup takiajuge uguo niguo andu aingi manyite. World Cup ya safari rally iguko Kenya, na kuma mweri uyu wambiriria umuthi container ni ciambiririe guka, iria ciroka na ngari iria cigatengera, mikawa ni yambiririe kubukwo, andu ni mambiririe route ni turorete Kenya. Ona kuri na macindano ma ngari guku bururi-ini gukiri uguo, Kenya ndiri na mbeu njithi aingi meingiranitie na mathako maya ma utwarithia wa ngari, riu undu uria moritio gwikirira ithako riu ria safari rally. Kenya ngima gutigarite na keri, mwanake witagwo Kimathi na mwanake ungi muhindi. Uyu Kimathi ena 23 years, uri ungi ena 26. Kuma hau uri ocokete uratengera ena meka 37. Tutire na atengeri aya eri no matigara, no ngiuria andu aitu ri moiga atire tutaki uria mundu angeigira safari rally. Zaki augite ministry ya mathako ikoretwo igiteithania na athaki guku bururi-ini na kuria tugiritie aria marari kuria Poland ni undu wa relays oro ndumwe na timu ya Kenya Prisons ya mubira wa moko. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gishimu.